Thikũ inya thutha wa nyũmba ya ngorofa ithathatũ kũmomoka itũra-inĩ rĩa Tasia gũkũ Nairobi, rĩu mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire ya gũcarania na arĩa marakwamĩte kuo. Andũ 36 nĩo mahonoketio mũtino-inĩ ũcio, 10 magate mĩoyo yao, nao 6 maramũkĩra ũrigiti. Tũrautire andũ 8 makuĩte na 2 marakuĩre thibitarĩ. No acio angĩ amwe nĩmathiire thibitarĩ na makathondekwo na makainũka na gũtwarĩte andũ kĩndũ 6 me Kenyatta. No tũgũthikora kana amwe nĩ mahonete kana nĩgetha tũkorwo na rekondi njega ya maũndũ mothe ũrĩa mahana. Atumia erĩ arĩa nĩ anyina ũmwe maratindire mambĩte haha mũthenya wa Kiumia marĩ na mwĩhoko atĩ ciana ciao 3 nĩ ikurutwo. Ciana icio nĩ irarutirwo ona gũtuĩka kana kamwe noko karahonokire. Tũrona andũ arĩa matuĩka matiramenyeka kũrĩa marĩ nĩ monekete, tondũ andũ arĩa mandĩkĩte andũ arĩa monekete nĩ macokete makona andũ aitha marĩ arwaru kana marĩ akuũ. Borithi moigĩte mĩhang'o ya ũhonokania ĩroire ihinda iraya kuona kũrarĩ na ihinda iritũ nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiaga na mbere kura, gũkũ makiuga ũthuthuria bara nginya nĩ wambĩkĩtwo na rĩu ũtigĩirwo maabitha a DCI. Ndagĩka ĩno kĩrĩa tũtigarĩte nĩ DCI, obici ya DCI matwĩre kĩrĩa kĩratũthire nyũmba ĩmwe, manyitanĩte na andũ a construction na county government Nairobi matwĩre kĩrĩa kĩratũmire nyũmba ĩmwe. That means they flouted the bylaws completely. Because I know the county government bylaws is after 5 floors you must have a lift. Mbũtũ ng'ima ya kũng'ethanĩra na mĩtino itongoretio nĩ abitha a NYS nĩo maranyitire itemi harĩ ũhonokania ũyũ. Mĩhang'o ya kũhonokia arĩa marakwamĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩkĩinĩkĩrĩra ũmũthĩ, ũrĩa maabitha a ũgitĩri meranĩire atĩ nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa DCI gũthuthuria mwene nyũmba ĩno nũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩraikaragwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Tasia, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.